Good. Thegio reke twarie cia tumae tu twakunda. Mai maitura ria Mukurwa-ini nike kirathi na mbere Mheshimiwa Kiai. Mai no wega njokerie mundu ucio oria kiuria kiu ati mai makoragwo me mwena-ini wa county government. No uria twikaga ni ati ni turuta wira hakuhi muno na thirikari ya county ya governor Kahiga. Koguo maundu maria mothe mangikoho ma mai ri no nyende andu moke manjire ni mwena uriku gutari mai na ni ngahota guikia mateta macio na ihenya. Uria kuri ni ati kwanyu ni kwarutanirio miberethi ta mathira aca tondu ithuĩ tutikuhĩrĩirie kĩrĩma Mukurwa-ini ĩgateirwo harĩa ngura koguo ndĩkinyĩte kũrĩa kĩrĩma igũrũ koguo mĩberethi ndĩahutirio no nĩ tũraruta wĩra na county government tondu he project cigana ona cia maĩ Mukurwa-ini iria mbere nginya itirĩ na maĩ ihinda rĩrĩ na tũkĩaria ũhoro wa maĩ rĩ no nyende mũno ona ithuĩ tuli aikari a Mukurwa-ini tumenye ati maĩ ni kindu kimwe gia kiria rucio kiriko gitakuoneka njui ni irathie na mbere kuhwa koguo twi DMP wa Mukurwa-ini nda encourage andu muno twambirie gwetha njira cia kuiga maĩ either matangi-ini kana guthondeka tudemu tutu tunini na tukiaria na ministry ya irrigation hena project ya thirikari ya guthondeka demu icio nini mundu ungihota gukorwo na mugunda andu angihota kuona andu angihota kwenja ni marenjerwo thirikari ni kwambiriria kwenjera andu demu no ne kienjaga ri he mutaratara uria gucoka kirehe kiria mundu akubatara gukorwo ekite koguo na njira nguhireke njuge wa maĩ mundu uria ungeithiria wega ri ni governor na hote gucokia ciuria no ni no mahuthire ndaraca ya gukinyira county government. Aya thegio tuthie matira-ini kuria kurari na maandamano ni undu wa barabara na he mundu wanjira ukiri horo wa barabara ati ni karugano karugano ka muthemba uriku ndio ni akia githeri ati ni turugano barabara cia Mukurwa-ini mbere nyambe therie njire andu a Mukurwa-ini ati MP akoragwo agithondeka barabara iria main no ici cia kuingira migunda-ini turenji tu farm road tu tuothe ri tu ni twa county government na haha ni undu umwe aria turathie tutindikite bunge nigetha uhoro wa barabara ri kaba unengerwo MP wi wothe nigetha hote kuruta wira ucio kihinyio. Mukurwa-ini ndakorire barabara ciri thiru igathira biu na undu ucio ugicoka ningi ukihinyiririka makiria ni undu wa mbura iria iraurire nene mwaka uyu koguo barabara ni thuku muno na ndiramenya ati ni thuku no OMP hayagwo milioni 20 cia guthondeka barabara kwa mwaka mugima koguo milioni 20 bona Kang'ethe rimwe na barabara ciothe ni thuku ri turaikara tukihutagia na haria kamuira mbeca ningi tuonete cia mwaka ungi ningi tuhutahutie ungiuka horo wa matira-ini ri he barabara iria yumite hau matira-ini guikuruka haria Lamu uito ni kundu gwitagwo Lamu na Israel kianda kiu barabara yo ni njuru muno na mundu ucio oria kiuria kiu augetagwo acha ndane gweteretwo ni oya ati ndathurwo ro uguo ni ndaikurukia kianda kiu na ngimera matira-ini ni njui ni yatiganirio ni thitima ni barabara na uhoro wa barabara yo ri kabarabara kau ni ga county government no ni ndirokire ndirauga ni tugathondeka na ni heanite hari budget itu milioni 3 iria ciguthondeka barabara yo no tugithondeka barabara yo ni ngwenda tukorwo na kindu gitagwo public participation tondu barabara yo ri ikoragwo ihana ni ati yaheanirwo mbeca ri yathondekwo ri andu maunithĩirie kĩguo barabara koguo na ndingĩthondeka ũmũthĩ ũyũ ri na yage gũthondekwo drainage ri ĩgũcoka no ĩrĩthũka tondu yathondekwo kĩguo gĩkĩ kĩroima kũ kiumaga gũkũ haikarĩte nĩ hainamu ũguo koguo ri maĩ mothe marĩa mauma barabara na gũkũ rũgongo ri moka makonorerio bara ĩyo na andũ magakorwo haria kĩguo kĩagĩrĩirwo kuunĩra ri ũgakora andũ nĩ mahingĩrĩirie magacokia maĩ macio barabara maĩ ri magĩetha njĩra ri barabara na ĩgathiĩ na maĩ nĩ makĩrĩ njĩra yamo koguo ndenda kũmwĩra milioni 3 nĩ tũheanĩte na ũhoro ũcio nĩ tũgũka public participation nigetha na inyuĩ andũ arĩa mũikarĩte bara-inĩ ĩyo arĩa marũmĩte mwena wa barabara arĩa mahingĩrĩirie kũrĩa kĩguo kĩagĩrĩirwo gũthiĩra ri
munjire kana nitukuruta wira twi hamwe mwauga tuhingure barabara yo na ikare uria yagirire ngumithondeka nginya okuria Kiandaramu na undu ucio ni njui nitugukorwo tukiwambiriria mwisho wa mweri uyu ungi gwiciria acio marekete maandamano kuria matira-ini ni mwakigua uria Mheshimiwa Kiai akimwira na gwagitanwo mugagithie na no wega ndemere mundu ukwenda wina kaundu ka mukuru-ini ri kumira bara ni njui ni right yaku na kuoya mathigi no ti hindi ciothe kuruta wira kaingi ni riria woka wariria mutongoria wa mwira hena gathina no kumira barabara ndirauga ti wega umira ungienda ona oya mathige wenda no hari njira iria ikoragwo ya haraka ya kuruta wira tondu ni wabici ya MP wa mukuru-ini ikoragwo iri hingure hindi ciothe ndukubatara guthie through broker ona ndie ndahoria thimu ona ndie ndacenjia raini uguo na mukuru-ini ni kuri broker ara makora no maguginye kwa Mheshimiwa na ihenya Iva wa Wakaguanyi anjira Kamau uria Mheshimiwa uhoro wa thitima kuretwo ni Mukinduri Itito na Rugi ndikanda tamuka ciugo icio ria itamukagwo thitima ni cianyu icio ti cia gavana tari uhoro wacio na njira nguhi Iva thengio muno na nda kumenya hari ori Itito na general Rugi thitima ni guka na kiria tureka already ni tuthiururukite mukuru-ini tutie turarikia biu tugithia oitura kumenya itura riri ri hari thitima ri rirenda atia percentage hana atia thitima thini wa mukuru-ini maugaga ati twi around 60% no ngwire atiriri macio ni maheni tondu tariu ni uguthii ugakora ati akoni urekira thitima handu hetagwo Inoro ri haya ko hetagwo Inoro ni ukuga ndirauga for example ugacoka gwatuika ati he handu hangi naho hetagwo Voi iria uhi ya guthii Mombatha gwatuika maya ni matura meri koguo ndehe transformer igiri nigetha cihutie guku kweri ugakora rekodi-ini cianyitithanirio gituika ni Inoro / Voi negatuika transformer imwe koguo gwatuika ati coverage ni kinyite 60% ni maheni coverage ya mukuru-ini ndiamekorire ikindu 48% no ni tukumiambatia to 100% in 5 years koguo ndenda kumwira atiriri ni turoire data ya mukuru-ini na turamenyire kuria kurenda ikingi gwi kundu kurenda transformer gwi kundu kurenda high transmission gwi kundu kungi kurenda okugwithia tu anda program ya last mile ri andu aria makuhiri ikingi ri ni maguka magwithiirio no mundu arihe ingiria no hari andu aria akuru ni mundu tangihota kwiyingiriria mundu mukuru mundu wina wathe ni maringirio free of charge under last mile ngugo ndenda kukwira we wa Itito woria uhoro wa Itito we woria uhoro wa Rugi to Rugi na Itito tu mukuru-ini yothe ngutiga ndamenyitithania thitima 100%. Aya thengio ni kurikia turarikia he mundu rauga Kamau era muhesh turamagwo ni gucoka gicagi rimwe tondu wathi gicagi ri no kimenyerete ukara Nairobi ri gicagi gutire mai gutire thitima barabara ni thuku nani atakuja kukwama huko mimi nangi faida ya kwenda home ore inoka gicagi kwao aturaga Nairobi na ndungemena na mamu wanyu hunyo ati tondu no kire Nairobi ukihumbaga na mamu wanyu ni atarukiirwo ucio no mamu wanyu koguo ri mukuru-ini ni gwitu na mukuru-ini ndigwakwo ni andu akuma na nja igwakwo ni ithui tumagarire tugithie tukiona wega ucio tucokie na thutha tondu ungikorwo ndugutarirwo mukuru-ini ni na andu akinegene ukiuga ati thirikari ndiratwara mbeca cia guthondeka barabara tondu mbeca itaragwo kuringana na andu aria matarwo ungicoka uge ati barabara itirathie kari na we wathomeire mukuru-ini uri mwana wa mukuru-ini na niwe wathie na wairiria na ndunehugura ucoke na thutha ri kana kau kangi kana itura riu ria nyuri gakura na njira iriku uguo ni nguria mundu ucio atiriri tafadhali ukatunyitanire twake mukuru-ini ndigwakwo ni Mheshimiwa ri wiki igwakwo ni ithuothe ni gwitu na twitie na gwitu niguo thengio githijara njira ati ni arakena ni tondu initiative uranjiriirie ya PWDs na aroiga ni unique ni amwanya muno igacire ndikarekererio gutethirira andu aria mena mawathe kuria mukuru-ini na uhoro wa thitima mena mwihoko ati miaka ino
igethira tugethi githurano andu ngene magakorwo magite na thitima thiini wa itura ria Mukurweini. Wa muthia ni Koigi wa Mwai arauga era mheshimiwa Kiai mitaratara yake ya miako ya CDF ni miega makiria kuga mawira maheo andu a Mukurweini ni getha maigue urugari wa igai riao. Thank you Koigi. Mundu ndangima kinangovu heo wira Mukurweini no heo no wira uria muingi 80% turahe andu a Mukurweini niguo nigetha mbeca cia Mukurweini cikare Mukurweini no turaririkana ona ithuĩ nĩ tũkũbatara gũthiĩ kũhoya nja ũguo nĩ tũtigagia % ya andũ na nja na tureka ũguo nĩ ũndũ wake mbere ĩyo maũndũ mothe turonaga andũ magĩthondeka mabara magĩka maũndũ marĩa mangĩ na tũtiũĩ kũrĩa maumire rĩu twenda ũndũ wa Mukurweini wĩkwo nĩ andũ a Mukurweini tondu ako Mukurweini nĩ gũkũra rĩ no nginya tũteithie andũ acio matindaga kuu Mukurweini nĩkĩo turauga mwanyitana mwĩ gĩkundi mũrĩ atimia mũrĩ athuri mũrĩ anake mũrĩ airĩtu hena project turahe andu acio a Mukurweini niguo nigetha ona ithuĩ tuhote gũkũria andu acio. Thengio mheshimiwa ndenda uge uhoro na ngũria ati bara ĩrĩa nene ihaha ni uhoro wa barabara cia Mukurweini atire bara ngĩndona barabara nĩ tũgũthondeka na njokie ngatho kwĩ Inoro nĩ ũndũ wa gũkorwo atĩ nĩ mũheaga kahinda tugoka tukaranĩria na andu a Mukurweini na Inoro nĩrĩo rĩthikagĩrĩrio mũno kũrĩa gwitũ igũrũ rĩa ũguo ndio goyo-inĩ igĩtata ngoragwo ndĩ o hau ndikuoya ni ndacindanaga ndaci cia kũrĩa itũũra-inĩ cia Ithinga ũguo rĩrĩa mũrĩ gĩtua gũka nĩ ngũmwĩra rĩrĩa mũrĩ ũka Mukurweini nĩ ngũmũ invite mũke Mukurweini na mũthenya ũcio nĩ mũgakĩnyona na iratũ cia ndaci. Gavana thank you mwana high flyer asante ũcio etagwo high flyer nĩ Anthony Kiai mũmbunge wa itura rĩa Mukurweini rĩrĩa rĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyeri. Thengio we wadumira kĩũria na mawoni ona ũtanahota gũtũma no warumĩrĩra ndereti ngatho cia mwanya nĩrĩa kinya ithaa rĩa thaa igĩrĩ Njoroge nĩ aroka kũrora maũndũ ma kĩmũciĩ Mandasho mathire kũ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũkorwo akĩaranĩria na mũtarani ũgwĩtwo Wambui ũhoro wĩgiĩ gũcokia Mandasho no mbere ĩyo nĩ tũkwamba kwĩnĩrwo nĩ Maschil Vessels na tũmenyane nao makĩria tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na rangi no ũrĩa wa mbeca